Bwana asifiwe, tupigie Bwana makofi. Mwambie ule ako karibu na wewe, karibu kwa nyumba ya Bwana, usimsalimia na mkono, mwambie tu shariera. I bless you so much. Tunataka kuchukua nafasi hii kushukuru nyi wote ambao mmekuja kwa nyumba ya Mungu kwa siku hii ya leo. Nataka kushukuru kwa sababu ya wale wanatuangalia online. Service yetu iko live. So no service ko tuweka live, tiko tuweka ketomi ya kwa kanitha. Amen. So please, presence ya kudini wa kanitha, it's very important. Na live inasaidia mpaka wale wako diaspora. Siku hizi tunakuwa na watu wanatuangalia abroad, UK, US, Canada and all these other nations. Lakini wewe ambaye kanisa iko next door, please angalia mno wa kanitha. Tunashukuru Mungu kwa sababu jana ilikuwa a very busy weekend. Na kwa hivyo maybe some of our people hawajaweza kuja because of that, but also still bado tu wakahora Mungu anaendelea kuleta watu wake kwa kanisa. Kwa hivyo tunashukuru Mungu leo. Daktari Anita ambaye anakuwa nurse pale Kiahuria ndiye ana lead service, and then alafu I have my pastoral team on my back. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja wenu. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu umetuwezesha kuja kwa nyumba yako. Asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja wetu. Tubariki Mungu tunapoanza hii service mpaka tumalizie, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na once again ninawakaribisha wageni wale wamekuja. Mr. Njogu na the son sio wageni, they are from this community. Na kwa hivyo tuna appreciate presence yao, tuwapigia makofi. Mr. Njogu wako pamoja na Armstrong, a very dear person, a very strong person, na tumekuwa tukisaidiana naye na amekuwa very instrumental in conversation. Mungu awabariki kabisa. Anita, karibu. Maybe Anita unaweza songa hapa kwa sababu ya kamera. Songa hapa kwa sababu ya kamera. So thanks. Mwathani aroikara na inywe. Andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokaniririo ni roho wake, tukiririria kuigwa kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani, tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathi yothe. Ningiri tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwe na thayu wake. Turi agai a utonga wa ithe witu, turi agai hamwe na muriu ni undu wa kweruhio thiini wa roho, ni tutwikite umwe. Karatathi namba 3. Ikae utugi waku Ngai ni kindu kiri batai, ciana cia kirindi igakigitania kigunya-ini kia mathagu maku, irihunagio unoru wa nyumba yaku, ihunage o wega, na rũĩ rwaku rwa ikeno nĩruo ũrĩtũmaga inyuĩre. Weri niwe gĩthima kĩa muoyo na tũmũrĩkagĩrwo nĩ ũtheri waku. Karatathi namba 7. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete nama na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩegũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Mwathani Ngai nĩngegaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ, kuona njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku.
Ngai uria ithe wa Mwathani tu Jesu Kristo ni akenagio ni mwihia wirirete na akamurekera ninka akamwamukira na akariganirwo ni mehia make mothe. Aria makuite ne mariokete na aria morete ne monekete. Naguo yega na utuki wake igutura irumanare na inywe matuko mamio yanyu na nĩ mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matuko matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Kũgocwo kũrogia kwĩ Ngai wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogia kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogia kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa tweruhagire na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Hallelujah. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho ingĩrende na ũgooci. Yugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njamũke tondũ nĩakenetie. Nĩakenetie, nĩakenetie, njamũke tondũ nĩakenetie. Nĩakenetie, nĩakenetie, njamũke tondũ nĩakenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho ingĩrende na ũgooci. Mwathani agocwo. Ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ rĩkuoneka ta ũrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ mũtheru Johana thĩinĩ wa mũrango wa 15. The Gospel according to St. John's chapter 15. And we start from verse 9. Mabuku maya manyitanĩte 1225. 12:25. O ta ũrĩa ithe witũ anyendete, noguo ndĩmwendete inyuĩ. Ikaragai na wendo wakwa. Mwatũũra mũmenyereire maathani makwa, mũgaikaraga o na wendo wakwa, o ta ũrĩa niĩ ndũire. Menyagĩrĩrai maathani ma awa, ngaikaraga o na wendo wake. Ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo. Nakĩo gĩkeno kĩanyu kĩiganĩre. Rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩakwa, atĩ mwendane inyuĩ ene o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete. Gũtirĩ mũndũ wĩna wendani mũnene kũrĩ ũyũ, atĩ mũndũ arute muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. Inyuĩ mũrĩ arata akwa, mweka maũndũ marĩa ndĩmwathaga. Ndigũcoka kũmwĩta ndungata, tondũ ndungata ndĩmenyaga ũrĩa mũmĩathi egwĩka. Inyuĩ-rĩ, ndĩmũtuĩte arata, nĩgũkorwo inyuĩ nĩndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩ awa. Ti inyuĩ mwathurire niĩ, nĩ niĩ ndamũthurire inyuĩ, ngĩmwamũra, nĩgetha mũthiĩ mũciare maciaro, namo maciaro manyu matũũre. Nĩguo ũndũ o wothe mũkahoya ithe witũ na rĩĩtwa rĩakwa nĩakamũhe. Ndamwatha ũguo nĩgetha mwendanage. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa arĩa mwene hinya wothe, nĩakoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru,
nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kuriuka kwa mwiri, naguo moo utagathira. Amen. Mwathani aroikara na inywe na ikare nawe. Rekei tuhoe o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu aturutire. Rekei tuhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia ũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Karatathi namba page 30 article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthegi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Rekei tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya nĩ tũkũrĩona page 466 mabuku-inĩ ma maitũ ma mahoya. Hau mũhuro. Ngai mwene hinya wothe, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo, ũcio warathĩtwo ũhoro wake o matukũ-inĩ ma tene, na nĩwe mwene gũciarwo gwake gũkĩrehe kĩroko kĩerũ kĩa ũhonokio kũrĩ arĩa othe mangĩmwĩtĩkia. Tũhothithie tũtuĩke aira ake ehokeku tũrĩ thĩ ĩno, na nĩ tondũ wa hinya wake tũheane ndũmĩrĩri yake o ĩrĩa ĩtariĩ. Thĩinĩ wake ũcio watoririe gĩkuũ, na rĩu atũũraga nawe thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, Ngai ũmwe rĩu nginya tene na tene. Amen. Tũnyitanĩre hamwe tũhoe Ngai atũhe thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, Ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ. Amen. Ndara karatathi page 32, tũhoe Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya ũtaguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magereire harĩa ma mũrũguo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ. Amen. Praise God. Nĩ ihinda rĩega. Invite praise and worship team tũke tũthathaie Ngai na tũmũhoe. Rekei tũrũgame kanitha tũgoce mwathani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ atũrathimĩte, agatũgitĩra na agatũmenyerera. Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda. Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda. Nĩkĩone kũmũgoca nĩkũmwenda, nĩkĩone kũmũgoca nĩkũmwenda, nĩkĩone kũmũgoca nĩkũmwenda, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda. Nĩkĩone kũmũinĩra nĩkũmwenda, nĩkĩone kũmũinĩra nĩkũmwenda, nĩkĩone kũmũinĩra nĩkũmwenda, ndĩmwendete
Ngemoha moyo wakwa nĩkũmwenda, ngemoha moyo wakwa nĩkũmwenda, nĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire, hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba. Nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire, hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai, twanĩrĩre atĩ nĩ Ngai. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe arema twĩnĩ na nĩũtũiguaga, nawe arema twĩnĩ na nĩũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe arema
Hakuna Mungu aliye kama katika jina la Yesu. Haleluya. We worship you, Jesus. We worship you, God. Hakuna Mungu aliye kama wewe katika jina la Yesu. Tunakuabudu, tunakuheshimu na wewe Mungu usiyebadilika. Tunakupenda. Tunakuabudu na kuhana kuhana gutuhe mwihoko Jehova mwega Ngai. Wenda ni agirire ni undu wa gutuhingurira bururi Ngai tu Baba. Uri uraturitũrĩhire Jehova mwega Ngai, ona tukiambĩrĩria Ngai tu Baba tamu ino Jehova mwega Ngai na mweri mweru Ngai tu Baba. Turamwita atuĩke wa gutu protect na gutuĩka wega Jehova mwega Ngai. We thank you Lord, we glorify your holy name. Thank you Jesus. Ngai no gutura we Ngai. Nataka sisi wote tuweze nataka sisi wote tu ni wa guide kwa intercession. So kendo very funny on Tuesday twahoere ni ndo aforori wa India tukirira maithori mono like never before tangu tuanze 1 hour with God. Twahoya kwa sababu ya watu kuchomwa kwa barabara, kwa uwanja, kwa sababu ya that wave ambayo iko very hostile, ambayo imemaliza watu India. But one of the things ambayo niliambia watu jana Njadhaine kwa graduation ni kwamba one of the problems pia ambayo Mungu anaendelea kureveal ni kwamba Indians, most of them hawana ule Yesu ambayo wanaweza mkimbilia, hawana ule Mungu ambayo wanaweza kukimbilia. Labda pengine Kenya hatuna facilities, hatuna namna, but we have a God ambayo akona facilities. We have a God ambayo ameshinda yote. And so this morning sisi ambayo tuko na Mungu, nataka tu in any format ambayo utaomba, omba because of the thing that comes immediately kwa roho yako. One of the very huge things right now ambayo ninapambana nayo ni ku make sure kwamba watu wamerudi kwa church. So please, mind yako ikicross ya kwamba kuna mtu ambaye hujawahi muona tangu lockdown ya kwanza na ya pili, you mention by name. Na sio shout alafu usitake mtu ambaye ako karibu na wewe, although tuko na social distancing, kwa hivyo labda pengine mtu hawezi sikia. Orere ni ndo wa mtu sio kana mosho ambaye watu wamefungwa. Because one thing that I believe
as a revivalist, as a person ambaye analeta passion in the Anglican Church, ni kwamba I believe ya kwamba Mungu ako na uwezo ya kukata chains zile ambazo zimefunga watu. I believe ya kwamba Mungu ako na uwezo ya kuachilia watu wamefungwa. Watu wamekosa direction. Watu wamekosa mwelekeo. Watu wako confused. And so it is only the church ambayo inaweza fungua watu katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo kanisa, thank you so much kwa sababu ya kukuja church. You have a very huge number, more than what I expected. But also I have a huge number ya families ambayo wako confused, ya families ambayo wamefungwa. Naomba tu muombe kwa sababu ya watu. In the name of Jesus, labda pengine wako in depression kwa sababu ya crisis ya COVID. Labda some of them wako in a family crisis, they don't have food. Labda some of them wako confused kwa sababu mzee na ama mama amefutwa kazi. Hakuna vibarua, wale ambao walikuwa wanaenda kutafuta town. Biashara zimeboromoka. And it is only the church ambayo inaweza peana hope ya kuleta revival, ya kuleta changes. Ile revival ambayo Mungu ametuahidi from the beginning of this wave, ya kwamba revival will come to the church, ya kwamba Mungu ataamusha watu upya katika jina la Yesu Kristo. But how will God bring revivals in a church that is not praying? Watu ambayo hawaombi, watu ambayo they don't even know how to seek God, watu ambayo hawajui kupetition Mungu, watu ambayo hawajui kulia kwa sababu ya watoto ambayo wako lost na bangi na sigara na pombe. We just need to raise up a church ambayo inaweza omba na mambo ifanyike. Taka with a lot of humility kushukuru kwa sababu ya nyinyi ambayo mmekuja church. Ndiraigwa thini wa ngoro yakwa ina gikeno kingi muno. So that neighbor ambaye amekwama nyumbani, that neighbor, where will the people go without the church? Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya that session. Tunakushukuru Mungu because of our families. Tunakushukuru Mungu because of this nation. Now this nation, despite your politicians, hawajai admit, it is taking them so long kujua kwamba this nation is surviving kwa sababu ya prayers ya watumishi wa Mungu. This nation is surviving kwa ile crisis ya corruption na magonjwa zile ambayo ya evils ambazo ziko Kenya. It is surviving kwa sababu because of the righteous people. It is surviving kwa sababu ya maombi ya watu wa Mungu and the prayers of the church. Twahoya niondo wa forodi yoyo, twahoya niondo wa leadership, twahoya niondo wa politicians, twahoya niondo wa BBI, twahoya niondo wa everything that happens in this country, oh God. That's this nation. Mungu, hatuwezi piga magoti bure, hatuwezi mwaga machozi bure, hatuwezi lia kwa sababu and then alafu end up kuwa kazi ya bure. Lord, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu tusaidie katika jina la Yesu, tukuone kwa nchi. And above all, raise up families that worship and fear God, and especially kwa hii community ya Mwemuto. God, I pray in the name of Jesus that the Spirit of God iende kwa families, that the spirit of darega ukhorwa secularism in the name of Jesus, ile issue ambayo imefunga mafamilia, I refuse it in the name of Jesus, and I declare salvation and freedom in our families katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumpigie Bwana makofi. Amen. Amen. Mikuru ya rika na irema shaneneha deithia Ngai wakwa nie ndikanorire kuo njeruhiria hinya tuika mundogoria na undeithie gukwihoka ona kuri tuma Ngai uria wari kuo hindi ya Danieli ona riu arĩ na hinya
ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga mĩkuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ tuma we wĩ rũgendo-inĩ ndũkorwo nĩ hinya bara na ikeno cia thĩ ĩno ikirie gũthira Jesu akirie gũka agatũrokie kũrĩa gũtarĩ maithori na gũtarĩ thĩna mĩkuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanorĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ tuma. So reason nataka to form a culture ya kuariria our 10% before tumtolee Mungu. So na niposana kwamba nimemwambia huyo ndugu a hold on just kidogo tu, because the biggest problem tumekuwa nayo in church turaheana kishunje nondo ne culture yako heana kishunje ndarenda uaririe kishunje kiaku omwere Ngai atiriri ndaruta kishunje eno orehe ugarũrũku thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũciĩ wakwa urehe ugarũrũku na ohe financial breakthrough oaririe kĩcunjĩ kĩu omwĩre Ngai arathime gĩthomo gĩa ciana ciaku waririe Ngai omwĩre atiriri mwathani ndĩrenda ũhoro wa salvation kana ndĩrenda ũhoro wa healing thĩinĩ wa mũtũrĩre wa andũ akwa. Because this is something ambayo imekuwa so planted in the Bible ya kwamba Mungu anasema kwamba for sure unijaribu na Ngai ndangĩaria maheni ithuĩ twahota kwaria maheni no Ngai gũtirĩ hĩndĩ aragia maheni na Mungu akisema kwamba atafanya, he will do that. Mungu akisema kwamba ata bless families, he will do that. Mungu akisema kwamba ataondoa queue ya mambo zile ambayo inakuaga kwa hiyo boma, vita ile inakuaga kwa hiyo boma, God can do that. Kwa hiyo nitaenda hold your 10% ili ndiposa I speak to it as a man of God. Wale ambao pengine labda wamepewa envelopes, you hold it. Wale ambao wanahitaji envelopes wapewe, and then alafu by the time ukuja hapa unakuja ukijua kwamba this is a prayer of commitment. Niye na mutungatiri waku ndirenda kuhoya ni undu wa uhoro ucio na o purpose kuhe Ngai. Usitoage tu 10% kwa sababu umeona bahasha ya 10% ikizungushwa. No, o purpose kuhe Ngai, o purpose kuhe Ngai. Koko oka hora tukiimbiwa tu na kwaya, mukuje sasa pole pole, mukuje pole pole. Wale watatoshewa na hapa kwa altar ni sawa. I'm so careful, nita make sure kwamba kuna social distance. And then alafu ukiona altar imejaa unasimama nyuma ya mtu ina social distance. And then alafu ile ndipo Mungu aweze kutubariki. Na pia kuna wale ambao wanatuangalia online na wanapeana kwa paybill. Just know ya kwamba you are so much involved in this. Na ile ndipo Mungu aweze kutubariki. Kwa hivyo choir, please, my sister Warira ya Rose to lead in a very cool song tukikaribisha watu wa 10%. Na kama umetoka kwa paybill, you just come forward. Anajua kwamba Mungu atatubariki.
Niye ninkwenda kayomenya genike nagamono niwe tondo ne ojeka gawega nauka nyenda hingos hiria shakwa iria deaga maima rianyu aga onangu shakwe humbasho thenowe ohe moyo na wonewe waheire niwe okiragyagwe okithengya hinya wakutige karagatha. And then secondly, kwa wale ambao wako kwa pews, munyoshe mikono. Kwa wale ambao wako hapa, munyoshe mikono. Kwa wale ambao wako hapa, and you speak a blessing to them. Speak a blessing to them. Speak a blessing to them. This is a new culture ambayo Mungu amenisaidia through the Spirit of God. Mahoyamando anga imatithiaga just that way. Iraga tambura ambayo inaanguka na vitu zinamea. Also mahoyamando angai inaanguka na inaleta ugarogodhini wa mutorere wa ando. And so Mungu, kwa sababu ya these soldiers of faith ambayo wako kwa altar, ambayo wamekuja wakiamini, God, I pray in the name of Jesus, some of them wanapeana 10% kwa sababu ni commitment na faithfulness dini wangu rosha. But also despite ya that faithfulness na commitment, mena mondo maingia muno marathi dini wa mutorere wao, dini wa meshe yao, dini wa mawera mao, dini wa everything. Some of them kazi ya ufugaji inarudi chini, biashara zinarudi chini. And I declare as a man of God, na hii kanisa ambayo tumenyosha mikono ya kwamba God, in the name of Jesus, you gave them testimony in the name of our Lord Jesus Christ. I declare these families ambazo ziko hapa blessed. I declare kwamba wataprosper. I declare kwamba hawatapitia pain, na utawarescue kwa pain na discouragement na depression in the name of Jesus. I command through the name of our Lord Jesus Christ ya kwamba wale wako hapa wataheal in the name of Jesus. Wale wanasumbuliwa na arthritis, wale wanasumbuliwa na anxiety, wale wanasumbuliwa na intimidation and fear, wale wanakosa usingizi, I declare in the name of Jesus ya kwamba watakuwa na peace. And Lord, kwa wakati huu ambaye shetani ameamka kwa sababu ya families, I pray in the name of Jesus that for the first time wacheke, for the first time wakule chakula pamoja as a family, for the first time waweze ku-experience happiness in their lives. Oh God, I pray God Almighty kwa sababu ya reconciliation ya watoto na wazazi, that in the name of Jesus, some of the parents hapa wako na bitterness na anger kwa sababu ya disappointment ya watoto. God, I pray in the name of Jesus ya kwamba ulete healing, because you are a faithful God. And now Lord Almighty, nina declare that kwa sababu ya hiyo 10% ambayo ametoa, iwe funguo ya ku-unlock zile blessings ambazo ziko katika maisha yao. And that is eyo neho arito ria weitekia theine warito raithe witu na ria morio na ria roho mutheru. Amen. Tupigie Bwana makofi. Thank you so much. Jesu dahoya korathimo newe tingiuma hotadathimite. Jesu dahoya korathimo newe tingiuma hotadathimite. Yeah,
So watu wa birthdays na watu wa anniversaries. Watu wa birthdays na watu wa anniversaries. Watu wa birthdays na watu wa anniversaries. Na kama kuna watu wa birthdays na anniversaries, tunataka ku recognize muthenya wa umuthi ni muthenya munene muno. Ni muthenya munene muno because of our dear mothers. Our dear mothers. Our dear mothers wasimame, and then alafu on behalf of the church niwaambie mambo mawili, mambo matatu. Our dear moms wasimame. Our dear moms wasimame. Kama sio nyinyi hatungekuwa na congregation siku hii ya leo. Kama sio nyinyi hamungekuwa na mchungaji, hakungekuwa na leaders. Kama sio nyinyi hakungekuwa na leadership ya this country, hakungekuwa na uhuru. Yes, tuko na president, lakini kuna mama ambaye amestruggle for that 9 months ili ndipo mtoto azaliwe, na akamnacha na akastruggle na magonjwa na mashida na challenges mpaka tukakuwa vile tulivyo. So moms, we celebrate you. You are our heroes. Na wacha tu ni bless on behalf of the church. Mungu, ninaomba kwa sababu ya wamama wote katika jina la Yesu na zile struggles ambayo wanapitiaga, ya kwamba Mungu wahurumie, Mungu wasaidie, Mungu wawezeshe, maanake wewe ni Mungu usiye badilika. Wabariki Mungu, wapatie miaka ya kuona watoto wa watoto wao. Wabariki Mungu hata wale ambao wako na that desire kuwa moms, ya kwamba Mungu wafungulie njia na mafanikio kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na nabariki hawa moms katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mugai chini. So in every season ndio nimpatia Anita nafasi ya endelea ku lead service. Kogora na the moms of the year, the father of the year. Mnataka kujua kwa hii congregation ni nani the mom of the year? Mnataka kujua ni nani mom of the year? Anita, kuja. Come. Kuja tu hapa. Simama tu, alafu angalia cameras. Yeah, so Anita, most of you, through her skills and through her dedication, all of us, this season ya COVID, Mungu ametusaidia tupate jobs kwa sababu ya Anita. Hakuna any single person wa Mumuto, kuanzia Anglican Church, kuanzia Catholic, kuanzia any person. I really felt for her because nimo through wako kanitha na nimo Kristiano wako. Simu yake throughout wakati wa hiyo mashindano ilikuwa inalia throughout. No, Anita aka sacrifice, aka connect na colleagues completely, na aka make sure kwamba amejicommit so much ili ndipo sasa tuweze kusaidika specifically kwa hii dispensary yetu ya St. Anne ya hapa Kia Huria. Exactly, Wangige Sub-County Hospital. So on behalf ya watu wa Mwemuto wale wanatuangalia online na wale wako hapa, tunaenda ku appreciate muno nyondo wa dedication na sacrifice zile ambao ulifanya, na tunakubless na tunakucelebrate. So we wanted to recognize you kwa hii siku ya mama, na nakubless ni kwa mchungaji wako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Good job. Amen. Kwaya atuinire. Ahoya korathimo ni wedding
ewe dikiuma aha hotada dimete jesoda oya wake wenyenyagia ilima Thank you. Nituthiete oro wega ihinda riri nigukaribisha mutungatiri witu nigetha tutware hau mbere uhoro wa Vicar's Day. Bwana sifiwe. God is good. Yeah, so ni Vicar's Day. Vicar's Day basically inakuwa second week of every month. Siku ambayo tunatoa special collections kwa sababu ya Quran kanisa. So na all of us, kila mtu anajuaga psychologically, in the mind, in the families, ya kwamba every second Sunday of the month ni Vicar's Day. Na ni culture mwega mno because imetusaidia kulipa bills, imetusaidia kulipa quotas, imetusaidia kupata pesa ya Quran Church. So kwa wakati huu bila kupoteza muda, ningetaka nipewe basket. Tutaanza na wale guest ambao wanasimama, alafu ili nipasa tuweze kubarikiwa. Na pia nyinyi ambao mnatuangalia online, you are very much in the heart of everything. Kwa hivyo ukisha toa donation yako kupitia kwa PayBill,
utujulishe ili ndiposa tuweze kubarikiwa. So guest wagoje kwanza and then alafu tubarikiwe. Yes, Fafa. Tumpigie mtu wako shirima bahu. Ni how much? Ni 15,000 ametupatia 15,000. Asante. Yes, hana wadhairo. Ametoa 10,000. Asante. Any other person? The vicar's wife? Ametoa 5,000. Tumpigie makofi. Any other person? Any other person? Kuna mtu ametumwa? Kuna mtu ameongeleshwa na Mungu alafu usiku kuna pesa ziliingia na unataka kupatia kanisa? Okay, good. Tuanzie, nimekuwa na culture ya kuanzia Gitwamba, leo tutaanzia Rorie. Leo tutaanzia Rorie. Rorie kujeni. Baba Iva, pigeni makofi. Rorie. Rorie kujeni. Good. So actually nire kinde mwere Washington. Unajua Rorie ni wapi? Rorie ni actually pahali ambapo area hii ambayo tulikuwa hiyo pahali mnakuaga. So coincidentally imesimama kwa sababu ya watu wa Rorie. Rorie ni area hiyo yenu. Ametupatia 2,500. Tumpigie makofi. Rorie kijeni, mmesaidiwa na Washington. Rorie kijeni. Mama Ashuka. Asante Mama Ashuka anatoa akiwa Rorie na mzee wa PCC. So ukiwa wa PCC unaingia hapo in between ndio boost cell group. Mrs. Kimario anatoa pesa mingi. Asante, God bless you. Good. Rorie kujeni. Kadangari. Karibu. Asante, God bless. Asante, Kadangari. Asante, karibu. Na maombi hii ametoa 21,000. Asante, God bless. Anaitwa Mangi wa Ndwaru. God bless. Mama Shika anatoa. God bless you so much. Kadangari Jadaine kwa kina church warden Hanadairo. God bless you once again. Mzee asante, God bless. Ametuleta donation ya mzee. Coincidentally they come from the same family. Mom, karibu sana. Asante, God bless you. Asante, thanks. Asante Jadaine. Usikubali gari ikupite. Jadaine. Gitwamba. Wili Kafudia. Asante, God bless. Asante. Kwani Gitwamba ndio kanisa? Karibuni. Asante, thanks. Thank you, ma'am. God bless. Asante Mama Owen. Asante Mrs. Buta. God bless. Asante, thanks for salamu hapo. Bless. Asante. Yes. Asante. God bless. Asante. God bless you.
ametutolea 10,000. God bless. Yes, asante. Ofasis, kuna Mkristo mwingine hapa. Na Kristo. Mumenya kanitha turasaba ifu na wetekio. So Beatrice ametutolea 10,000. Okay, good. Overseas na mimi nitatolea pia 1,000 yangu hapa pamoja. Sijui kama. Asante. Magoti. Overseas, Ross sijakuona. Nataka pebble na mimi nimetoa zangu pia 1,000. Asante. God bless. Now, so ndoga ikiwa we guilty wana hanini because mambo ndio inaanza kupik tuhamwe, so please usifeel ya kwamba so mambo inaendelea ikipik pole, so msifikiria kwamba kwa sababu tumeitana watu hawajajitakasa na nini, things are going a bit slow na tutirienda gutwika ignorant ta kanitha. We really understand the seasons. We really understand the difficulties. And then secondly, ndirenda ku appreciate kwa sababu most of you mmetoka kwa paybill. Mnatoka kwa paybill, Mungu awabariki sana. And secondly, tungetaka ku appreciate wale wamesimama kama guest. Mungu awabariki. It is a very huge sacrifice. Jana tulikuwa Kianjogo na wamama wa diocese. Through a lot of sacrifice, walitoa 4.3 something like 4.3 something. Amen. So Mungu awabariki kabisa na najua kwamba tutaendelea kubarikiwa. Asanteni sana. God bless. Nipewa sanitizer. na kware mathina rugendo-ini na miago na ikeno cia guku thi hingo ciothe marumagirira roho mutongoria maiyuritwo niwathiki muingi rugendo-ini nginya magitoria baraya thi undu witu tiga kuoyanĩrio thamaki wa roho wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo ndokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩri cũthĩrĩria Jesũ mwendo witũ nĩtwareketagwo wa mathĩna gĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya igũrũ kwa Ngai arĩa maregirio ũhoro wa ma makiuga nĩ ũhũthũ rũgendo-inĩ hatirĩ na ũtũũro wa Ithe witũ ũrĩa metereirwo nĩwakinyĩ. Mwathani Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nĩ twagũtĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ rũrũ tũrehire thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai
ũgatũhe indo cia kũhũthĩra ithuĩ enyewe Mwathani, na ũgatũhe cia kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku wa mũthingu. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũciamũra na gũcitheria Ngai ikĩingĩra wĩra-inĩ waku. Arĩa matarĩ na cia gwĩteithia Mwathani, arĩa matarĩ na mawĩra ma kũruta nĩgetha mone ũteithio, twagũthaitha onao Baba ũmaririkane rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Gĩtũrathime ithuothe Ngai, twakũhoya thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ mwega na mũigua tha nĩ twakira kinya-inĩ ciaku mahinda maya Ngai. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kumũrĩa tũingĩrire service ĩno Jehova Ngai, nĩ tũkuonete mũthamaki wa gũtũra. Na rĩu Ngai wakwa nĩ makinya mahinda mangĩ ma kũigua kiugo gĩaku, twahoya tũgĩthikĩrĩria awa mũthingu arie na ngoro citũ, ũtũmĩrĩrie, ũtũkanie kũrĩa twĩhĩtie, na weka ũguo Ngai wakwa no tũgũkena na nĩ tũgũcokeria ngatho. Niĩ ngĩthiĩ kũneana ndũmĩrĩri yaku Ngai, ndahoya ũhũthĩre ta ũrĩa we ũngĩenda. Reke maũndũ mothe marĩa nguga Ngai wakwa makorwo moimanĩte na Roho waku mũtheru, na nĩgetha ithuothe tũtuĩke a gũteithĩka. Twahoya macio manini Ngai, twĩtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Amen. Rekei tũikare thĩ. Mũrĩega. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngeithiei ũguo nĩ tondũ wa Mwathani Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. And I'm a witness. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya ahe, na nĩgetha tũgane kiugo gĩake. Njokerie mũtungatĩri wakwa ngatho mũno nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ wa kũgayana kiugo kĩa Ngai na inyuĩ aikarĩte thĩ. Ũndũ ũcio ti mũnini na nĩ ndacokia ngatho mũno, na Ngai akũrathime. Nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa kũmuona, nĩ tondũ rĩrĩa kũrahingĩtwo nĩ tũraigua heho mũno, ona no Ngai kũrarĩ hĩndĩ ya riũa. Nĩ tũrokaga kanitha-inĩ tũgakorwo tũrĩ andũ 12 matakinyĩte 15, na nĩ tũragatha Ngai nĩ tondũ wa kũmuona mũcokete na njĩra nene, na nĩ tũrehoka Ngai ũcio ona arĩa matigarĩte mĩciĩ-inĩ nĩ megũka na nĩgetha tũnyitanagĩre, nĩ tondũ Ngai atwĩraga harĩ 2 kana 3 magomanĩte nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩake nĩ arĩkoragwo arĩ hamwe nao. Mwathani agocwo. Koguo nĩ tũkenete mũno, na o ta ũrĩa mũtungatĩri amwĩrire nĩ atĩ o mũndũ hau ũikarĩte wĩ wa bata thĩinĩ wa kanitha ĩno. Amen. Wĩ wa bata mũno na wĩiguaga wĩ harĩa hagĩrĩire nĩ tondũ guo nĩguo Ngai endete. Nĩ tũthomeirwo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Johana 15 kamũhari ga 9 nginya ga 17, na mahinda maya nĩ marĩa Jesu Kristo akirie kũrĩkia ministry yake gũkũ thĩ, kana maũndũ marĩa Ngai amũtũmĩte eke gũkũ thĩ, na nĩ endaga kũharĩrĩria arutwo ake nĩ tondũ wa gũthiĩ gwake. Nĩ tondũ in chapter 14 kana chapter 14 mũrango wa 14 nĩ harĩa meraga mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai, na niĩ mũnjĩhoke. Nĩ tondũ nĩ amenyaga nĩ egũthiĩ, na nĩ amenyaga ti itherũ
arutwo ake nĩ mekũigua kĩeha, tondũ na chapter 16 nĩho aramera ona akorwo mwĩna kĩeha no mũhaka athiĩ nigetha mũtũmĩrwo mũmũteithia, nĩ tondũ ndaga gũthiĩ mũtigũtũmĩrwo mũteithia, na nĩwe Roho Mũtheru. Mwathani agocwo. So mahinda macio Jesu Kristo nĩ amenyaga arutwo ake tondũ nĩ mamũmenyerete o ta ũrĩa ũmenyerete gũikarania na mũrata waku, na angĩgũtiga athiĩ gathabarĩ nĩ wĩiguaga nĩ wehererwo mũndũ, angĩgũtiga kana athiĩ hihi arelocate kũndũ kũngĩ kana athiĩ wĩra nĩ wĩiguaga nĩ wehererwo nĩ mũndũ. Na nĩkĩo Jesu Kristo nĩ aroraga akona arutwo ake tondũ nĩ mamũmenyerete mĩaka ĩyo ahunjagia kana arutaga wĩra wa Ngai, no mũhaka makaigua ũndũ rĩrĩa agathiĩ. Na nĩkĩo mahinda maya chapter cirigĩrĩirie amaharagĩrĩria nĩ tondũ wa gũthiĩ gwake. Na mũrango ũyũ wa 15 kwambĩrĩria kamũhari kemwe nginya ka8 nĩho aramwĩra atĩ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake Jehova nĩwe mũrĩmi, nĩwe mũrĩmi, he is the farmer. Na agacoka akoiga atĩ rũhonge ruothe rũrĩa rũtakaciara maciaro nĩ rũgatemwo na rũteo, na rũhonge rwanatemwo kuma kwĩ mũtĩ rũtingĩ survive, no kũma rũmaga tũkaruo ta tango kana rwagaguotwo nĩgetha twakie mwaki rũgatuĩka rwa gũbutha. Mwathani agocwo. Koguo nĩ arathiĩ akĩmomagĩrĩria na akamera mũgĩe na maciaro mega na nĩgetha mũgocithie Ngai wanyu. Praise be to God. Na mahinda maya arauga maũndũ maya nĩkĩo kiugo gĩkĩ ndĩronire nĩkĩo kĩagĩrĩru makĩria, nĩ tondũ ona ithuĩ o toguo arutwo a Jesu marĩ na maũndũ maritũ, kana rĩrĩa Jesu Kristo onaga nĩ egũthiĩ na nĩ ekũmatiga nĩ megũkorwo na maũndũ maritũ, no toguo ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na maũndũ maritũ. Ũmũthĩ tũtuĩkĩte discouraged, ũmũthĩ nĩ tũra lose hope nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũragerera kana na maũndũ marĩa tũrona andũ aitũ makĩgerera kana na andũ arĩa matũrigicĩirie, nĩ tondũ ta ũrĩa njugaga maingĩ gĩkeno kĩa mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake nĩ gĩkeno gĩaku we mwenye. Koguo rĩrĩa akenete onawe nĩ ũkenete, rĩrĩa ena kĩeha onawe wĩna kĩ? Wĩna kĩeha. Koguo mahinda maya nĩ maritũ, na kiugo gĩkĩ among ciugo iria ciothe cirarĩ ho cihanĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, gĩkĩ nĩkĩo ndĩronire kĩagĩrĩire mahinda maya gĩa kũmũnyita ũgeni gũcoka kanitha-inĩ, nĩ tondũ gũkũ nĩkuo kuonekaga mawega mothe. Mwathani agocwo. Koguo we ũkire mũthenya wa ũmũthĩ, we ũranjĩrorera wĩ mũciĩ, ũririkane atĩ kiugo gĩkĩ nĩ gĩa gũkũ encourage, kiugo gĩkĩ nĩ gĩa gũkũhe advice, o toguo Jesu Kristo aheaga arutwo ake advice kana mataro ũrĩa marĩikaranagia na andũ ehera. Ona ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kũgerera Roho Mũtheru wa Ngai aramũririkania atĩ kũrĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩgetha tũikaranie wega na andũ arĩa tũriganĩtie nao. Ona gũtuĩka nĩ tũragerera maũndũ maritũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Kiugo gĩkĩ twathomerwo kuma mũhari ũcio wa 9 nginya wa 17 ũrĩa kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ twendane mũndũ o ta ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Jesu Kristo atwendire. Gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo. Ona mũini wa rwĩmbo nĩ arainire gũtirĩ ũtendete kwendwo, onawe nĩ wendete kwendwo, ona niĩ nĩ nyendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩyũkia, ngoro yakwa nĩ ĩrakena, ngoro yakwa ĩratuma, ngoro yakwa kaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Amen. Koguo rĩrĩa wendetwo nĩ wĩiguaga wega, na tũngĩmenya nakĩ atĩ Jesu Kristo nĩ atwendete, twagĩrĩirwo nĩ gũthoma maandĩko make nĩ tondũ nĩ atwĩraga kaingĩ, na ithomo rĩrĩ ratwĩra nĩ atwendete o ta ũrĩa endetwo nĩ Ngai, onake nĩ atwendete mũno. Na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa 1 Corinthians gĩgatũririkania chapter 13 atĩ wendo nĩ ũkiragĩrĩria. Koguo twendana ithuothe, love is patient, wendo nĩ ũrĩ kũiguanĩra tha, wendo nĩ ũrĩ ndũiguanagĩra ũiru maũndũ maingĩ, wendo ndwĩonanagia, wendo nĩ humble, nĩ ũkiragĩrĩria, ũtũmaga mũndũ akirĩrĩrie. Koguo twendana ithuĩ ene mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ tũgũtuĩka akwenda kana kũhingia watho wa Jesu Kristo, tondũ aroiga ũcio nĩ watho, ti gũtũ request atwĩra angĩkorwo nĩ ũkwenda gũikara ta mwana wake kana ta mũrata wake no mũhaka wende mũndũ ũcio ũngĩ, na nĩ kwendana ta wendo ũcio atwendete naguo
tondu kiugo kia Ngai kirathi hau mbere gigatwira ati gutiri wendo ukirite ta wa gukua mutharabaini ni tondu wa murata waku. Koguo Jesu Kristo ni akuire mutharabaini ni tondu wa ithui arata ake, na tondu ithui tutingihota gukuira kana hihi tutingihota gukua literally mutharabaini toria Jesu Kristo akuire ri, ni maundu maingi tungi kana nigetha twende aria maturigiceirie, twende ona aria matangiendeka, na nigetha Ngai witu aturathime. Na ni wendo wa ma, wendo utari no hinga, tondu mahinda maingi ni twendanaga ni tondu wa itumi itiganite. Mwathani agocwo. Waga gukorwo wina arata aingi no makwendaga hihi ni tondu wa kiria wina kio. Praise be to God. No Jesu Kristo atwendete oro uguo tu, ti tondu wa kiria twina kio. In any case ithu tire kindu tungihota kuhe Ngai, no Jesu Kristo atwendete o uguo, ona turi ehia ni atwendete, na kiugo kia Ngai gitwiraga twiciragia meciria mega na meciria ma thayu. Koguo wendo uria ndirenda munyite hati wendo ithu tumenyerete kwendana, ati ngwitang'ania iruga-ini riakwa nigetha kanjita nake. Mwathani agocwo. Ucio ni wendo uria tukoragwo naguo nima. Nguhoya ng'ania mbeca tondu ni ari, ngwikona tondu ni akanjikirona. Tukoragwo twendanite nigetha twigitire ati nigetha ria tugakorwo na maundu maratukora tondu gutire mundu akoragwo ni maundu maritu, ria tugakorwo na maundu macio ni tukona wa gututeithia. Jesu Kristo arenda twendane wendo utari no hinga, wendo wa manatitheru, na nigetha tumutukie uguo akuire mutharabaini ni tondu wa mehia maitu. Tondu mahinda maria mothe twanathoma uhoro uyu wa gukua kwa Jesu Kristo, hatire handu tuonire a complainaga, ndecokagia akoiga karionie, ndecokagia akoiga ati nie kuigua ruo. Aca, arutire wira ucio na agitikira kwamba mutharaba iguru ni tondu wa nie nawe. In fact, riria Peter atuaga kurehe argument about his death, augire get away from me Satan, jeherera mucukani tondu amenye ni mucukani uragerera Peter, tondu angiendire undu ungiokire atuike ati nie gwika maundu contrary to his Father in heaven. Koguo ni arenda tukorwo na wendo ucio, wendo urakiririria atumia, tukiririria athuri aitu, athuri ataguo tukiririria atumia aitu, ni tondu gutire mundu perfect, na makiria tukiririria ona ciana cikiririria aciari ao. Otore mutungatiria hoyo iga aciari, rekei tukiriririe ciana citu, ni tondu hindi ni iroka kuria iguru gutire dustbin ya mahoya. Tuhoyaga o muthenya tukihoera ciana citu. Tani ngihoya njugaga Mwathani tondu kana ni mahoire kana ni maririkanire kuhoya, maririkane tukihoya Ngai witu ni aratuigua, na onakorwo ihoere ti gucokio hau wahoya, witikie kana urege Ngai witu ari ona mibango yake na ni ari gucokeria mahoya macio. Wendo ni ukiragiriria riria weherio ni mundu kana wekwo uru ni mundu, rekei tutuike akuohanagira. Riria muthuri wahitirio ni mutumia waku, mukiriririe no muohere, ni tondu kiugo kia Ngai gitwiraga ati wohere mundu maita maingi o ta uria kungihoteka, ni tondu uguo niguo Ngai arenda. Muciari wahitirio ni mwana, ndukae gukuo undu ucio tari undu muritu muno, ni tondu hingo ni iroka Ngai atuike wa kugarurania maundu, ni tondu agaruranagiria maundu andu aria othe mamwihokete. Koguo kiundu wa mbere uria Ngai araturirikania rucini ruru rwa umuthi ni ati turirikane kwendana ona kwarituha, ni tondu mahinda maingi riria kwarituha ni tuiguaga ta tunyihanyihiirwo ni wega wa Ngai, ona tukaga kwenda andu uria kwagiriire. Koguo twendanage hingo ciothe gwithina kana gutari. Undu ucio ungi wa keri Ngai aratwira rucini ruru rwa umuthi ni atiriri, Jesu Kristo erire arutwo ake ati nie ni ndimuthurite. Praise be to God. Kwari na andu aingi, ani tuthomaga riria arikrutaga kana etaga arutwo ake, athiaga akimetaga umwe kwa umwe. Ndathire akiuga andu othe ukai, aca, athiaga akimathuraga hihi kuringana na qualities kana character, maundu maria endaga kuma kwi mundu, araguthura agakwira we uka, we ni ugutuika murumiri wakwa. Na magituika 12 nacio nio marutithanagia wira nao, na mahinda maya ni aramera nie ni kumuthura ndimuthurite, ti nywe muthurite, nie ni ndamuthurire gatagati-ini ka andu aingi. Na nie rucini ruru rwa umuthi roho wa Ngai aranjira ndimwire atiriri ati Ngai ni amuthurite gatagati-ini ka andu aingi. Praise be to God. Ati we urerorera we mucii, we ukite kanitha-ini wa Ngai na nigetha wigue kiugo giake, ni aguthurite na agacoka agakwira atiriri aguthurite nigetha uciare maciaro no utuike wa guciara maciaro ma gutura. Amen.
to guciara maciaro ma ndagika ino rucio nduri namo watuika we muthure wa Jesu Kristo no muhaka maciaro ma Roho Mutheru moneke thiini waku na matuike ma guikara muturire waku wothe wi guku thi. Kiugo kia Ngai thiini wa Galatians chapter 5 ndimuririkanie tondu ni mui ati maciaro ma Roho Mutheru ni ta maya: kwenyihia, kuiguanira tha, gikeno, gukorwo na self control kana gukorwo kwigiriria, kwihia. Macio ni tamo maciaro maria Ngai kana Jesu Kristo aririkanagia arutwo ake tondu ati ni ndimuthurite no muhake mutuike aguciara maciaro. Na inyuĩ my brothers and sisters rucini ruru rwa umuthi tuikai andu aguciarira Ngai maciaro. Amen. Kwendana na kuiguanira tha na kwenyihanagiria na gukiraniriria na nigetha Ngai witu atuike wa kugocwo. Undu ucio ngi wa gatatu ni atiriri, Jesu Kristo amerire mutigocoka gutuika ndungata ringi. Amen. Ati ndimuthurite na mutigocoka gutuika ndungata ringi, riu nie muritagwo arata akwa. He rwimbo ndiraririkanie ndathoma kiugo giki na ndiui ndarumenya iriku na ndiui kana niku, no ni rwimbo rwaragia uhoro uyu rukoiga atiriri: ndikamwita ndungata ringi, ndikamwita ndungata ringi, tondu riu nimenyete maundu makwa mothe, riu ndirimwitaga murata wakwa. We uri murata wakwa, murata wa uma, wahingia mawathi mothe maria nie ngwathite na ndikamwita ringi, ndikamwita ndungata ringi, ndikamwita ndungata ringi, tondu riu nimenyete maundu makwa mothe, riu ndirimwitaga murata wakwa. Amen. Ndugetwo ndungata ringi. Na ndikani weciragia uhoro wa ndungata, a servant. Ndungata ndiri undu ingiira ike no erirwo ni mumiathi. Ndungata ona ndingiria yahuta no erirwo riu no wike atia no urie. Ndungata ndingithie handu itoritie mumiathi thie kana njiki atia no muhaka irwo. Na Jesu Kristo ni amukrutite na akamukura gukorwo mwe ndungata riu muri arata akwa. Mwathani agocwo. Gutiri undu wa goro tocio ta gutuika murata wa Kristo tondu Kristo ari na maundu mega. Kristo murata waku, murata uria wendete ri no muhaka murianire niguo. Watu aguthie handu ri no muhaka muthie nake. Watu agwika maundu maku ri niwe wambaga kumenyithia maundu maria urenda gwika tondu ni murata waku na ndangeigananio na ndungata. Na rucini ruru rwa umuthi Kristo ni atwira atiriri ati ithuĩ tutigocoka gwitwo ndungata ringi, riu turetagwo arata a Kristo. Na ni mui arata a Kristo, we murata wa Kristo ni ukona benefits nyingi muno. For example, ni uretwikaga motivated kana ni urigiaga na kio gia gwika wega na guikara ta uria Kristo arenda ni tondu onake ni atoririe. Praise be to God. Ni uretwikaga motivated ona maundu ma kurituhira, ona maundu ma gwiciriria uru, ona andu ma gutuma muku, ni uretwikaga motivated gwika wega ni tondu ona Jesu Kristo ni athurirwo. Na kiugo kia Ngai gitwiraga atiriri, ungiona andu magiguthura we mu Kristiano uyu ndukae kumaka tondu mathurire mbere ya mamuthure. Mwathani agocwo. Mathurire Kristo mbere ya meke atia maguthurite we. Koguo ndukani ucio tari undu munene, wikire hinya. Na koguo twi arata a Kristo ni turetwika na turiongagirira kio makiria ona twaherithika ni tondu muthenya mwe wa mithenya ni tugatwika successful. Muthenya mwe wa mithenya o ta uria Kristo atoririe gikuo mutharabaini ona ithuĩ ni tugatoria na muthenya mwe ni tugaikarania nake kuu matu-ini. Undu ucio ungi wa gukorwo wi murata wa Kristo, akoragwo ready to help us. Akoragwo hingo ciothe etereire tu umurie undu na ni eguguteithia. Ahota kwa guguteithia kuringana na uria we urenda no agirere njira ingi. We wiciragia ihinda ria arakuigua no akuiguire tene. Koguo Jesu Kristo murata witu, ithuĩ ni ithuĩ twina baita. Undu ucio ungi ni atiriri ati Kristo akoragwo mututhaithaniriri kuri Ngai. Praise be to God. Ngai niwe mwene maundu mothe na hingo ciothe tuhoyaga Ngai atuteithie, atuhe kindu,
atugitirere ciana, atutongorerie ciana, atuteithirie aciari aitu, na tondu tutiui kuhoya uguo niguo kiugo gitwiraga. Jesu Kristo ni atuthaithanagirira kuri Ngai, ona korwo matiui kuhoya awa maririkane no mateithie. Koguo wakorwo wi murata wa Kristo wina muguthaithaniriri. Amen. Mahinda maingi twana korwo twi hatikaini, wi ndwari-ini nene ukaremwo nginya ni kuhoya, na reke ngwire Jesu Kristo ari murata waku, ni ari guteithagiriria. Mwathani agocwo. Aya angi mayaga gutiga, andu anyu makunogio niwe, arata aku mayagukura tacio twoiga ringi tukoragwo na arata o getha tu tondu ni tura benefit, no riria mona ni wathira bata magakweherera. No Jesu Kristo wina hinya kana utari ni murata waku, wina indo kana utari ni murata waku, na ni ari guteithagia, ni ari kuheaga hitho ya uria urikaga na nigetha ukona muoyo utagathira. Ni ari guteithagia gukua mirigo, ni tondu aratwira ukai kuri nie inyu mutitikite mirigo miritu na ni ngumuteithia. Uyu ni murata wa ma na murata wa hakuhi. Ni ari kenaga riria wahotana. Mwathani agocwo. Ni ari guteithagia na gakunyitirira riria ona ugwita wi maru-ini, na kurugamie na kuhande wega no tuike wa gukenera urata ucio wake. Koguo kiugo kia Ngai rucini rwa umothe kiraturirikani tutire ndungata ringi, tutigocoka gwathwo ringi, tutigocoka gutuo andu matari kiene, tutigocoka kuonwo ta tutagiriire. Ona andu othe matuona ta tutagiriire, Ngai Jesu Kristo aratwira inyuĩ muri arata akwa, no undu ni atiriri, no muhaka wige maathani make. Praise be to God. Gutiri undu ukaga uguo. Jesu Kristo atuika murata waku, no mugako nawe witikire kuigua maathani make. Uguo niguo aratwira ati ndigacoka kumwita ndungata ringi, inyuĩ muri arata akwa mwahingia maathani makwa. Praise be to God. Ndigocokera maathani maria 10, no ni tuwe wega muno manyihitie magatuika meri, ati enda Ngai no coka wende mundu ucio ungi muriganitie nake. Koguo ri twende kutorana na Jesu na twende gukorwo turi arata a Kristo, no muhaka tutuike akwathika, no muhaka tutuike agwika uria Jesu Kristo arenda, na tweka uguo ni tugukona benefits icio ciothe ndoiga. Tutiriuragwo ni hinya ni tondu ni ari tuheaga hinya, tutirikuaga kieha ni tondu ni ari koragwo hakuhi na ithui, tuona mathina ni ari tuheaga solutions to those problems, twagwa ni ari turugamagia, twahotana ni ari kenaga hamwe na ithui. Na tweka maundu macio mothe ri Jesu Kristo atwira atiriri ati wendo wake ni uri ikaraga uri thiini witu, na Kristo akwenda gutiri undu ungikugita hinya muturire-ini uyu, gutiri undu ungikuhe thina muturire-ini uyu, ni tondu waikara wi thiini wake ni ari guteithagia, waikara wi thiini wake ni ari kurumagia wega wendo-ini wake. Undu ucio ungi ni atiri tweka maundu maya mothe ati ni turi koragwo na gikeno, arenda gikeno gitu gituike gia gukinyanira. Na gikeno gukinyanira ni kuga atia ati tukoragwo na gikeno gwi thina kana gutari. Praise be to God. Urire uragerera maundu maritu, tumenye hitho ta Paulo ati amenyire hitho ati maundu mothe kana ni mega kana ni moru we ari koragwo tu akenete na iganire. Mwathani agocwo. So that is the joy that I'm talking about. Tigikeno kia riria muratheka na murata waku, asha. Tigikeno kia riria muraria story mugatheka, kiu tikio gikeno kiria Jesu Kristo arari uhoro wake. In fact ndoigite happiness, oigite joy. Na joy ikoragwo thiini waku, na joy no ti yaku we, arauga ni gikeno gia Kristo. So gwa Kristo we mwene gikeno kiria we mwenye ari gikeno kiingira thiini waku, kiu nikio arakwendera we, tondu gikeno kiu kiama kiria urikenaga ona gwithina kana gutari, nginya andu makarigaga koyo akigire onu we na mathina macio no gutheka aratheka, kana onu we na thina ucio na niguo atunguhire. Praise be to God. Kana mutio endo niguo moragia uyu igaga ari na thina na niguo na mwiri mwega. Amen. Uyu igaga ari na thina na niguo nyorokire, kiu nikio gikeno kiria ndenda uhure mbica iyo ati wina gikeno kiu gia Kristo uri koragwo na riri, na nginya gutire mundu ungimenya kana wina thina kana nduri na thina. Amen. Koguo that is the complete joy, that is the joy. Iyo niyo joy iria Ngai
kana Jesu Kristo arenda ukorwo winayo, watuika murata wake, waikara hakuhe nake, arigwikiraga riri ona andu makamaka niki kirathi na mbere nawe. Undu ucio ungi wa muico na tiguo munini muno ni atiriri, ati atwirira ithomo riu rioka guthira atwirira atiriri ati kiria giothe turihoyaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni turiheagwo. Praise be to God. Koguo rekei twikirire kio nigetha kiria giothe twahoya God will provide us according to his riches in heaven. Na kiugo gitwiraga ati fedha na dhahabu ni ciake, gutire kindu kuu iguru gutari. Kuo kiria giothe tuririragiria ni arituheaga, ni tondu Ngai witu ndahenanagia. Koguo tuhoyage na turirikanage kumwita maita maingi, turirikanage kuthoma kiugo kia Ngai, tondu maita maingi utangithoma ndungimenya kana Kristo ni akwendete. Ni tondu andu aria tuikaranagia nao no akwire ni ngwendete kana akwire ni ungenagia, no weri ukumenya na njira iriku, no muhaka witikire guthoma kiugo kiau kia Ngai nigetha uririkanage maita maingi ati Kristo ni agukwiriire akiambwo mutharabaini ni tondu wa mehia maku, na nigetha muoyo waku ndukanae kura, na nigetha muthenya ucio wa cira wakinya tugakenanira nake ku wikenero. Kuguo rekei tumwitage kaingi na tuhoyage muno na tuikare turi thiini wake na twendanage mahinda me mothe, ni tondu uguo niguo aratwatha, na tiguturia araturia ati please, aratwira command. This is my commandment, that you love one another. Rekei twendane, na tweka uguo tuguikara turi thiini wake na kiari thiini witu, na tutikorwo ni thayu na tutikorwo ni hinya, na muthenya wa marigiririo uria twiriragiria onakorwo tutingienda uke haraka ni tukwenda guikaikara thino tuhoe ta Daudi uria hoire ati uhe matuko maingi ma guikara nyumba-ini yaku nyonage utugi waku, na agacoka agatwirira ati egutuhe matuko tuikare thino nginya tunoge. Rekei andu akwa thiini wa Mwathani ona maundu marituha ona twagia na kieha turumie undu ucio ati Ngai witu atwirite ni tuguikara matuko maingi nginya tuiganie. Koguo uregane na murimo, waigua waturwo ukera Ngai we niwe wihokete, waigua ta watuba handu ukera Ngai gutire mundu ungi wihokete tiga we, na mana ti theru ni arituteithagia na ni aritunyitaga guoko thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen. Okay, tuhoe. Thank you Ngai ni tondu wa tha ciaku muthamaki, ni wega ni tondu wa kiugo kiu warikia kuhuthira na nigetha ndungata ciaku cimenye. Ndahoya utwikire wendo muingi ngoro-ini citu na nigetha tuikare toria we wendete, ni tondu wa twirira ati ni urituheaga gikeno, ni urituheaga thayu na ni uritumagiriria hindi ya mathina. Thank you Ngai, ni twagukumia na twakwihoka na twakwinengera maundu-ini maitu mothe, na nigetha tutongoragie muturire-ini uyu witu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Muriu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Uhe wendo ngoro-ini nyendanage, uhe wendo ngoro-ini ndahoya, uhe wendo ngoro-ini nyendanage, isage igacoka gwakia, inai hosana, hosana muthamaki wa thamaki, inai hosana, hosana muthamaki. Tukada gucokeria Ngai ngatho ni hau tukinyite, ona ni undu wa kumuona muthenya wa umuthi, tukira Mwathani ni agiriire. He maundu tukwenda kumenyithio me matura na ni mumaya. Atumia murahoyo inyuothe ni charity, mugetikira guka guku muthenya wa Jumatano kuma thaa 5 na nigetha mukagia na ngwataniro ya nyuria mukoragwo nayo. Twina uhoro wa harambe. Ithuĩ family ya Charles Kirai Ng'ang'a kana ritwa ringi oikaine wa Ndigai ni meteire akristiano the ICK St John's Mwemuto harambe ya kũngania mbeca nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria Charles Kirai wa Ng'ang'a kana wa Ndigai ũrĩa ũrenda gũthiĩ operation ya naihenya kũrĩa thibitarĩ wa AIC Kijabe na marenda ciringi 600,000. Harambia igukorwo kuo muthenya wa umuthi
kwambĩrĩria mathaa ma thaa 8 kũrĩa kwao mũciĩ itũra rĩa Njatha-inĩ, na nĩ maramũhoya ita family mwĩtĩkĩre kũnyitanĩra nao, na makauga mawatho mothe ma COVID-19 nĩ mekũrorwo. Twĩna imenyithia igĩrĩ cia ikuũ. Amũkĩra ingeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ithuĩ family ya mũtigaire Peter Kamenwa Mũngai, twĩna kĩeha tũkĩmũmenyithia gĩkuũ kĩa baba witũ Peter Kamenwa Mũngai kuma itũra rĩa Kĩbiko hakuhĩ na Kĩbiko Police Station. Tũkũmũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ mweri 9 kuma thaa 8 gwitũ mũciĩ Kĩbiko. Mathiko nĩ ma mũthenya wa Juma mweri 14 kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel Kĩbiko kwambĩrĩria thaa 5. Ngai amũrathime mũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Family ya Mr. Leonard Karori Karobe nĩ maramũmenyithia gĩkuũ kĩa Leonard Karori Karobe kana wa Karobe kĩrĩa kĩronekanire ira mweri 8 thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thibitarĩ-inĩ ya Coptic Hospital thutha wa ndwari nyinyi. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 10 gwitũ mũciĩ kũrĩa Kĩhingo Gathiga. Ndũmĩrĩri ĩno yandĩkĩtwo nĩ Mr. Moses Mũngai Gathereri, chairman wa Karori family. Ngai amũrathime na mũgĩe na kiumia kĩrathime. Mwathani agocwo. Nĩ tũthiĩte oro wega na nĩ tuoka mũthia wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũtongoragia rĩtwa nĩ Ann wa Kinyanjui, na makĩria moguo Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩramũkenera, nĩ ndĩramũgatha nĩ tondũ wa wendo ũrĩa nyendete naguo. Nĩ njũĩ tiga nĩwe ndingĩraina ũguo ndĩraina, tiga nĩwe hinya ũrĩa twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩrĩ naguo. Koguo nĩ ingĩhoya reke tũtũrĩre mwathani, reke tũtũre tũgwĩte magũrũ-inĩ make, nake nĩ arĩtuonagia njĩra ya kũgera na nĩ arĩtũtaraga maũndũ marĩa ekwenda tũrũmĩrĩre. Nĩ ngũreka mũtungatĩri atware kĩrathimo na tũkĩrĩkia tũine rwĩmbo rũrĩa rũgiragwo ngũgoca Ngai. Asante sana, tumemaliza service na tumetoa pesa nzuri sana sana. So out of 70,000 tumebakisha only 450, alafu tufikisha 70,000 cash. Hatujahesabu zile ziko kwa paybill. Na kwa tradition ya Wakikuyu uwezi peana mbuzi ambayo imepungua hivyo. Kwa hivyo ifike 70,000 ndio iweze kuwa kitu ya maana. Na mzee Kaiga Steven wa Mudha amenipatia 100, natafuta 450. So Kaiga wa Mudha nipatie 100. Fafa amenipatia ametoa zote, lakini baba. So imefika within those few seconds ametoa 500 pia. Asante. Kuna mtu mwingine alikuwa ametoa na akashika kwa mkono. Unajua ukitoa huwezi rudishwa kwa mfuko because imekuwa ya Mungu. Nimepata almost yes, thanks. Asante my sister. Asante, God bless. Asante. Nani mwingine ako na kitu ambayo alikuwa ameshika? Kuna any other person? Isirudishwe kwa mfuko. Kwa hivyo treasurer atanihesabia alafu aniambie ni how much. Najua treasurer hata hakuna haja ya hesabu, ataangalia ajue ni ngapi. Amen. So Mungu awabariki kabisa. Mnisaidia na sanitizer baba Eva. Saidia ama Fafa. Yeah, okay. So thanks. So tumemaliza service vizuri, kwa hivyo Mungu awabariki kabisa.
So coming Sunday we'll make sure kwamba umekuja church na umeleta watu wengine kwa church. Toka maito hoe. Mwalimu ni ngapi? So instead ya raise 450 tume raise 1550. Tumpigia Bwana makofi because of that. Asante. God bless you. Na seniors watakuja Wednesday saa 3, 1 hour with God from 7 to 8. Na najua kwamba tutabarikiwa. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroigaria ngoro cianyu na gwĩciria gwanyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete ona mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũũre na inyuĩ hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. I bless you so much. Tutapewa wimbo ya kumaliza service. Mwathie na wega. Gogoca Ngai ngorekenete meciria makwa me matheru